Ngucanio cia GOtv guku bururi-ini ni ithire na mbere muthenya wa umuthi kuria kirabu gia Kariobangi Sharks kihotire kirabu gia Sofapaka FC na nguru 3-1 mbitika iria ithakirwo kiharo-ini kia Nyayo guku muciĩ-ini wa Nairobi. Nguru cia Sharks cingiririo ni athaki Paul Kamau gibindi-ini kia mbere guku Masudi Juma akigira nguru ciake 2 gibindi-ini gia keri. Ngori ya kuigiria maithori ya Sofapaka igiririo ni muthaki Umalu Kasumba ndagika-ini cia muthia. Riu Kariobangi Sharks ni maigira ikereka-ini ria quarter finals ria hitaitano ici cia GOtv guku Sofapaka magĩikio na nja. First of all, for us to attain the position in the quarter final, play well in the quarter final, and then look again at the semis and the finals. Kugena kwa thutha wa timu ya KPL All Stars gukurumanio ni kirabu gia Cordoba bururi-ini wa Spain hingo ya ngucanio ya kiurata imona ici iria irungu rwa kocha Stanley Ukubi irarutanirie kuigana na gufungwo o ngoru imwe ni kirabu gia Sevilla Athletico ngucanio-ini iria kipa Mathias Kigonya aratigiririe ndanaigerio bao nyingi. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.